Good, thank you muno mwiroreri ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno nĩ Inoro Rũcinĩ, tũkũrehagĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji o kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Twambagĩrĩria na mohoro, tũgathoma mawoni manyu, tũgacoka tũkamuramura magathĩti, thutha ũcio tũkarehe mũgeni ithaa rĩa mbere na mũgeni ithaa rĩa mũthia. Na ageni arĩa tũrehaga gũkũ tũmarehaga kumana na ndeto iria cirario kana cirĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri, na tũrehaga mũndũ o wothe agoka akorio ciũria nĩwe mwĩroreri agacicokia. Ngwĩraga niĩ kĩũria gĩakwa kwĩ mũgeni gĩkoragwo gĩ kĩmwe tu, o gĩa kũmũgeithia. Icio ingĩ ciothe nĩ inyuĩ mũtũmaga. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda andũ a Nairobi na andũ a Roysambu mũtũme ciũria cianyu kwa ũingĩ nĩgetha icokio nĩ Vincent Kamau wa Gĩcomo, kana wa Gĩcomo nĩguo oĩkaine, na nĩwe coordinator kana mũtabarĩri wa mĩbango ya kĩama kĩa UDA, United Democratic Alliance, itũra rĩa Roysambu gũkũ kaunti ya Nairobi. Akĩrĩ gũkũ studio nĩgetha tũcire cia kĩama kĩa UDA na tũcire cia itũra rĩtagwo Roysambu o ũndũ ũmwe na cia Nairobi, tondũ wa Gĩcomo ti wa ira Nairobi, na ikarangĩte Nairobi, nĩ atungatĩte na nĩ ateithĩtie. Wa Gĩcomo, geithĩka na karibu sana. Asante sana, Kamau wa Kang'ethe. Thengiũ ngarana. Ndageithĩka. Njoe kanya gaka ngegeithie mwĩroreri wa Inoro TV, ndĩmwĩre rũcinĩ rwega. Nĩ ngenete na ndĩna ngatho kũrĩ Ngai Nĩguo, nĩguo. nĩ ũndũ wa gũkĩnjahũra, kũnjarahũra. Na ndĩkĩmwĩre, this is the day that the Lord has made. Oh, yes. We shall rejoice and be glad in it. Amen. Karibu sana. Asante. Roysambu watige hana atĩa? Roysambu nĩ njega na thũmbĩ na rũhuho, tũtikĩrĩ na ũru na tũragĩcokeria Ngai Ngatho. Gũkorwo na twĩ matigari. Nĩguo. Nĩ andũ aingĩ mũno makuĩtwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa corona. Mahũĩ. Koguo gũkorwo twĩ muoyo na twĩ na good health, it's enough reason ya kwĩra Ngai nĩ wega. Good. Ndathomaga handũ ĩ ira ndĩ redio-inĩ kũrĩa gwitũ Inoro FM Ngogoyo ĩ, ndĩrona Roysambu rĩ, yetagwo Royal Suburb nĩ mũthũngũ. Nĩguo yetagwo. Royal Suburb. Rĩtwa rĩu rĩaumire hau. Mũgĩkũyũ akĩremwo kuga Royal Suburb. Akĩmĩta Roysambu. Kiuga nĩ Roysambu. Kariobangi nayo yeragwo yetagwo Karĩua Karĩua. Mũgĩkũyũ akĩremwo kũmĩta Karĩua, akiuga nĩ Kariobangi. Na nĩ itũra rĩega watiga rĩna thayũ rĩna mũingĩ. Thayũ, rĩna thayũ. Nĩguo, nĩguo. Kũrokire kariũa, koguo nĩ kwega kũu. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ rĩ, nĩ matũra ta marĩkũ ũguo me Roysambu? Roysambu ĩthondeketwo nĩ wondi 5. Five wards, eh. Twĩna wondi ĩtagwo Roysambu, ĩyo yumĩte Mũthaiga ĩgoka nginya haha Roysambu, TRM rĩu kũu gwĩtagwo Roysambu. MC wa kũu ndarĩ wĩra mũingĩ. Ndarĩ, kũu nĩ gwa itonga. Tũgacoka nĩ tũrĩ wondi ĩtagwo Zimmerman Ward. Zimmerman. Ĩĩ. Zimmerman nayo no hau Zimmerman na gĩcagi gĩtagwo Njatha-inĩ. Njatha-inĩ. Tũgacoka twauma hau, wondi ya gatatũ nĩ Gĩthũrai. Gĩthũrai kĩrĩkũ? Gĩthũrai kĩa 44. 44. No kiumĩte o 45 tondũ tũhakanĩtio, Roysambu ĩthiĩte na barabara ya Thika Road. Rĩu tũhakanĩtio nĩ bara, barabara nĩyo boundary. Koguo ũrĩa bara ĩthiĩte, rĩu Gĩthũrai kuma 45 gũka mwena ũyũ ũngĩ nginya 44, nginya bypass, rĩu hau naho nĩ Gĩthũrai. Rĩu twauma hau twĩna itũra rĩngĩ rĩtagwo Kahawa Ward. Kahawa Ward. Na harĩ rĩngĩ rĩtagwo Kahawa West. Ehe, Kahawa Ward nĩ ĩrĩkũ rĩu? Kahawa Ward rĩ, nĩ kũrĩa Farmers Choice, gĩcagi gĩtagwo Soweto, Kongo na Kamuthi. Na Kamuthi. Kamuthi, that constitute Kahawa. Kahawa Rĩu ona West. kũrĩa gwa Chris rĩu kũu nĩ Kahawa Ward, harĩa Jacaranda. Oh, harĩa Jacaranda ha Chris. West nĩ ĩrĩkũ? West rĩu nayo nĩ kũrĩa KU, KM, Kamaĩ na Kahawa West na njera Kamĩtĩ. Kamĩtĩ Prison. Rĩu ĩyo na nginya KU nginya thukuru, tondũ ĩyo rĩu nĩyo boundary ĩgayanĩtie Ruiru na Nairobi. Na Nairobi. Roysambu, Zimmerman, Githurai, Kahawa na Kahawa West. Kahawa West. Nĩ cioka 5. Nĩ wathomithio ũndũ itaroĩ. Njatha-inĩ nĩ ha? Niĩ ndirĩ ndamenya Njatha-inĩ. Njatha-inĩ nĩ rĩrĩ, wĩ Zimmerman, wĩ bypass rĩ, he itũra wahĩtũka Marũrũi, rĩu kũrĩa kĩanda kũrĩa kwarĩa kwa Ngũmba. Area ya Ngũmba, kwa Maina wa Ngũkũ ĩyo rĩu nĩyo Njatha-inĩ. Wahĩtũka marũrũ mũikũrũko ũcio, ũgĩikũrũka rĩ, mwena ũyũ nyonaga marima. Ona rĩu kware icio mĩciĩ ĩ kũu mbere rĩ, kũu nĩkuo Njatha-inĩ. Kana Ngomongo, tene yetagwo Ngomongo. Ngomongo, rĩu korwo wagweta Ngomongo rĩ. Gwa Kaisha, mwanake wainaga wetagwo Kaisha, aikaraga Ngomongo. Ona mwarimũ James Mbugua nĩainĩire Ngomongo mũno. Nĩainĩire Ngomongo. Kamae nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Kamae nĩ mĩciĩ ya andũ, nĩ gwa thirikari, nĩ mĩgũ, yani ta twĩre ũhoro wa Kamae tondũ Kamae karĩ kũgweta ngũ. Kamae ona tũkĩrĩ na thĩna ũngĩ, na nĩkĩo ndĩrahoire ũnjĩte ũmũthĩ. Nĩguo thengio. Nĩgetha njarĩrie president wa bũrũri ũyũ witũ, wĩtagwo Muigai wa Kenyatta. Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kamae nĩgetha andũ makorwo Kamae wa gĩcomo. Nĩ president wa tene wa mbere wagereire kũu. Kenyatta akiuma Rũndua ndatwarirwo Wilson Airport. Tondũ nĩ gwetigagĩrwo ũhoro wa mĩgomo, ona hĩndĩ ĩyo no kwagomagwo. Na kũhinga bara. Koguo gũgĩtuĩka ndege ciake ikũgwa hau kĩndũ gwĩtagwo KM. Na nĩkĩo gwĩtagwo kĩwanja. Ndege icio rĩrĩa ciagũire hau, kũrĩ atumia matharĩirio arĩa hĩndĩ rĩu mbara andũ magĩũka kũheo wĩyathi rĩ, kũrĩ maskuota marĩ mĩgũnda ya thũngũ na kũrĩa njera andũ arĩa mohetwo angĩ matioĩ kwao. Magĩũkire magĩcetwo hau Kamae. Kĩarĩ kĩrũriĩ. Macetwo hau rĩu nake Kenyatta akiuma hau rĩ, akĩgerire hau akĩinĩrwo. Ainĩrwo andũ magĩkĩmwĩra marĩaga managu. Matirĩ gwa kũrĩma tondũ kũu nĩkĩ nĩ squatter. Nĩho amoririe gũkũ mũngĩhanda itingĩkũra. Agĩkĩmera marĩmage kũu. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ Kenyatta University. Mũgũnda ũcio warĩ wa mũthũngũ tondũ wacokire ũkĩgũrwo nĩ Kenyatta we mwenyewe. Kenyatta nĩwe waheanire thukuru ya university na nĩkĩo ĩtagwo Kenyatta University. Na gũkĩheo Kahawa Barracks. No anyita rĩu andũ acio matũraga kũu kuma 1961 na magĩkĩrwo nĩ Kenyatta marĩmage. Rĩu magĩikara no igua gũtirĩ kĩndũ maheo. No the acreage nĩ yacoka yagũrwo nĩ Kenyatta mwenyewe, yacoka yaheo thukuru. Magĩtũra kũu. Moi rĩrĩa okire rĩ, agĩkĩrwo andũ acio maikarĩte kũu nĩ ũndũ wa watho wa mũtigairĩ Mũthee Kenyatta rĩ, agĩkiuga maheo mũgũnda. University ĩkĩmahe ĩka 34. 34 acres. No rĩu Kenya Moi agĩũka kuma rĩ, arakiuga andũ arĩa maheirwo mũgũnda ũcio nĩ maikarire mũno na nĩ maciaranire. Mongererwo mũgũnda ĩka 70. No anyita githĩ itiagĩũka ĩka ngiri ĩka 100 na kĩndũ. Na inya 104. Na 104. No andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ matiathondekire that declaration, that decree ya president. O matonyire nginya administration ĩgĩgĩgaya mũgũnda, no gũtirĩ ũndũ wekirwo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. No andũ makĩgaya mũgũnda na magĩgĩikara. Nĩguo mũndũ wetagwo William Omondi arĩ mũmbunge wa Kasarani. Arĩ mũmbunge wa Kasarani. Ũguo tene kũu kwarĩ Kasarani. Kwarĩ Kasarani tene, yarĩ the Raja Kasarani. Akĩũria kĩũria mbunge. Akĩũria nĩkĩ kĩratũma mũgũnda wa Kamae ũraheo o Agĩkũyũ tu na Nairobi nĩ ya kabira nyingĩ. Kĩũria gĩakĩũrio mbunge rĩ, githĩ gĩtigĩthiaga to the line ministry. Ministry nayo ĩgaikĩria department ĩrĩa ĩngĩhota gũcokia anja. Kĩũria gĩatwarwo university rĩ, maugire o matiheanaga mũgũnda, acio nĩ squatters me mũgũnda wao. Andũ arĩa moĩ no andũ maikarĩte kũu mĩaka mĩingĩ na nĩ mamahete ĩka 34. Either 30.4 kana 34. Rĩu githĩ parliament ndĩakĩrwo ũguo mbunge arĩa marĩ kuo magĩkĩra university ĩmark boundary yayo. Hĩndĩ ĩyo rĩ, Mũgenda nĩwe warĩ vice chancellor. Professor Olive Professor Mugenda. Olive agĩthiĩ akĩenja mũtaro Kamaĩ harĩa mũgũnda wake ũkinyĩte, no rĩu mũtaro wakĩenjwo na ndũrĩ ũndũ ũngĩ wekwo, githĩ ndũgũgĩcoka tĩri. Nĩho university yathire igoti-inĩ, nĩ gũcirĩtwo makĩria ma mĩaka 20. Rĩu cira wa Kamaĩ na university, university kĩgeria kũhingia watho ũrĩa yarirwo nĩ mbunge wa kũiriga kwao, rĩu marenda gũkĩgayana nĩgetha andũ meherio. Ngwĩre Kamau, kũndũ kũu kwĩna andũ makĩria ya 50,000. Mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka ici? Mũgũnda ũcio wĩna makĩria ya andũ 50,000. 50,000, aha. People. Kũrĩ andũ matoĩ kũngĩ, tondũ andũ magĩciarirwo kũu 1960 rĩ, Ndoĩ kũngĩ. Ndoĩ kũndũ Kũu kũngĩ. nĩkuo kwao. Ona acio na nĩgetha maikare kũu rĩ, hĩndĩ ĩyo na Kahawa West ndĩarĩ kuo. Aca. Gũtiarĩ Kahawa West, tondũ Kahawa West yagũrwo nĩ ngũmba 80s, na warĩ mũgũnda onaguo wa andũ metagwo Kahawa Farmers, nĩho hareheirwo estate ya Kanjũ. Nĩwanyita? Koguo Kamaĩ nĩ ya mbere ya Kahawa West, nĩ ya mbere ya matũra mau mothe me kũu wa Zimmerman na kũrĩa kũngĩ, tondũ nĩ wakĩigua makĩrĩ kũu kuma 1960. Rĩu koguo thĩna wa Kamaĩ waumanire na mbunge. Kĩũria kĩũrio nĩ Omondi, tondũ mbunge na arĩa me kũu matiũĩ history ya Kamaĩ, na gũtiakĩrĩ mũndũ ũngĩarĩrĩria andũ a Kamaĩ kana auge ũrĩa kũrĩ. Rĩu nĩkĩo mathĩna mau makĩrĩ kuo. Rĩu Thursday cira nĩ wakiumire, gũkĩrwo andũ a Kamaĩ matirĩ na mũgũnda. Haya, mathiĩ kũ? Thutha wa mĩaka, tũraria ũhoro wa mĩaka 50, andũ a Kamaĩ nĩ merwo maume matirĩ na kũu ti mũgũnda. kwao. Nĩ gũtirĩ Rĩu kũrĩa President tuĩtwo rĩ. Kenyatta nĩ twĩrĩga kũmenya, nĩ erĩga kũmenya ũhoro ũyũ, tondũ maya timo marũa ma mbere ma kuma ma eviction, nĩ maumĩte hĩndĩ ĩngĩ, na niĩ mwenyewe ngĩhũrĩra Maina wa Kamanda na Waititũ hĩndĩ ĩyo magĩũka na tũkĩmarĩria na tũkĩmahe ũhoro. Kamanda nĩ athire na akĩarĩria president. President agĩta Swasuri, akĩmwĩra andũ a Kamaĩ marorwo nĩgetha kũgĩe na win-win situation ya Kamaĩ. Swasuri atindĩka ũhoro, atindĩka nayo university ĩgĩtarwo rĩu nĩ wakiri wao, ĩkĩrwo matingĩhota gwĩka ũndũ, cira wĩ igoti-inĩ. Rĩu cira nĩ ũragĩthirire, so I'm addressing the president kũmwĩra cira wa Kamaĩ na KU nĩ mũthiru. Rĩu nĩ orie obici yake, nĩ orie officers ake, nĩ orie PS mũragũri wa mĩgũnda, rĩu meke ũrĩa magaga gwĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna cira, tondũ cira nĩ ũrathirire. No cira ũyũ wa gĩcomo rĩ, ũroiga andũ moime mũgũnda. Andũ maume mũgũnda. No rĩu Tondũ njĩra mũgũnda nĩ wa nĩ wa KU, tondũ university. Ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ Gweta. Cira mũndũ ena title, na we ũrauga wĩ kũu tondũ wa degree, ndũngĩhota tondũ we ndũrĩ na kĩndũ ũnyitĩte, githĩ tiguo? Nĩkĩo tũrauga rĩu cira ũyũ nĩ thirikari ĩreke andũ aya maikare gũkũ, na nĩguo Uhuru augire we mwenyewe, ona hĩndĩ ĩrĩga gũka kũu thibitarĩ nĩ augire nĩwe mwenyewe ũgũka kũheana title. No thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũ-compensate Kenyatta University, maheo mbia nĩgetha either makagũre mũgũnda kũndũ kũngĩ kana magĩkorwo na mbeca ma expand maũndũ maya. Ah, thengiũ wa gĩcomo, na tondũ cira nĩ mũtue rĩ, rĩu no tũgĩciarie ici, ndigũciria nĩ ikũndehera Rĩu itikũgiria twarie. Andũ aya 50,000 magayanĩte mũgũnda ũyũ atĩa? Githĩ thirikari nĩ yatuĩkire involved, tondũ rĩrĩa Moi akĩaria rĩ, githĩ gũtiaheanwo ona nĩ kũrĩ nginya allotment letters ciaumire ministry ya lands. Koguo andũ aya mena allotment letters, kĩrĩa matarĩ nĩ title. Nĩ title yo yenyewe. Nĩ makĩte mĩako mĩrũmu. Makĩte mĩako mĩega, tondũ rĩu Nĩwamenya andũ acio makĩrĩ kuo kuma 1960s, nĩ magĩciarĩte, githĩ matigĩthomithĩtie? Rĩu ciana ciao githĩ itikĩrĩ andũ makĩrĩ mawĩra na andũ marahũra biacara? Kwĩna mĩako mĩega, nyũmba nene, ona kwĩna nyũmba cia ngoroba. Rĩu ona ya 60s rĩ, rĩu nĩ aciari aitũ, nĩ rĩu andũ ona andũ aingĩ aniaru matirĩ ho. Rĩu. Oh, okay. Ona aingĩ nĩ mathiĩte, tondũ mũndũ agĩũkĩte mũndũ mũgima 60s rĩ, githĩ ndoigua rĩu nĩ anini mũno andũ acio a hĩndĩ ĩyo me muoyo. Ngeyũria atĩrĩrĩ, na manjĩtĩkĩrie ndĩyũrie kĩũria gĩkĩ wa gĩcomo. 1960s nĩguo merwo rĩma hau nĩ mzee Jomo Kenyatta arandi kuma Kabengo, nĩ Kabenguria. Aumĩte rongo kĩrĩa na kũrĩa Kabenguria ya. Haya, President Moi nake akindĩra ũhoro ũcio. Akindĩra ona mongerera kĩrĩa mahetwo nĩ Jomo, nĩ gũkorwo rĩu nĩ magĩikarire na maciara. O nĩ amongerera ĩka famĩlĩ nĩ 70. Inenehire. Amongerera ĩka 70 cioka ĩka 104. Na Moi aikara bũrũri ũyũ agĩtwatha mĩaka 24. Nĩ kũremwo marĩmirwo gũkinyĩra maũndũ maya hĩndĩ ĩyo kana nĩkĩ? Nĩwamenya rĩu tondũ maũndũ maya marekwo nĩ andũ a thirikari rĩ, rĩu nĩwaigua thirikari nĩyo yagĩrĩirwo. Ona mũndũ ta rĩu wa kawaida ũngĩrwo werĩma hau rĩ, githĩ ndugaga no waheo nĩ thirikari? Ona harĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩciria? Aca. Tondũ ũgĩ wao ũkinyĩte ha? Ũkinyĩte hau. Ũkinyĩte hau. Nĩguo. Ningĩ Moi augaga maũndũ magatuĩka watho. Rĩu gũtirĩ mũndũ. Rĩu rĩ, njũrie rĩ, ona gũtuĩka ũndũ ndũkĩagaga bata rĩ, university ĩrenda gwĩka atĩa na gĩthaka gĩkĩ? Makiuga. Tene augaga ĩrenda gwaka thibitarĩ, no nĩ yakire thibitarĩ. Na ndĩrakwĩra andũ mena stress ta rĩu, ona no njoe kamweke gaka he mũthuri ũreyũragire hwaĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ũhoro ũiguĩte rĩu wĩna ciana atĩ no ũndũ wa ume kũu rĩ, ũgũthiĩ kũ? Na kũu nĩkuo kwao kwanyu. Nĩ kũreyũragire mũndũ hwaĩ, na heane rambirambi ciakwa kũrĩ bamĩrĩ ya mũthuri ũcio wĩ haha itũra rĩa Wĩtemere o hau Kamaĩ, nĩ ũndũ wa kũhahũka. Andũ kũu matirĩ na thayũ kuma mũthenya ũcio wa Thursday. No ũmũthĩ ndauma haha, tũgũthiĩ rĩu nĩgetha wakiri oke atarĩrie andũ, tondũ cira ũcio rĩu wekirwo virtual. Rĩu na tondũ ndwarĩ na judgment ndĩataipĩtwo, agĩkiuga ũmũthĩ nĩguo egũka nĩgetha rĩu ĩ typed, nĩgetha ahote gũtarĩria andũ. Haya. Rĩu niĩ he nĩ nda address president, nĩ ngwenda njoke njoe kamweke gaka address ambunge aitũ arĩa makoragwo gũkũ Nairobi, ndĩmere wĩra ũyũ nĩ wao, tondũ mũmbunge witũ Ihenya wa Ndirango nĩ akirire. Wĩra ũyũ nĩwe ũngĩrutĩte, no ndaraũruta tondũ nĩ ũyũ ndaragia mbunge, ndaragia o ihenya, aratũraga list-inĩ ya andũ arĩa matarĩ maria ana, no rĩu we nĩ araririe rita rĩake rĩa gatatũ tamu ĩno. Rĩrĩa maravotaga BBI nĩ akĩaririe akiuga, "BBI, I vote yes." Haya, ĩtatwĩre atĩrĩrĩ. Rĩu ngwendaga kũma-address atĩrĩrĩ, wagĩcomo ambunge aitũ. Mere, Ngwendaga kũmera nĩ tuonete ambunge a Mombatha makĩhũranĩra andũ a Kisauni, thirikari ĩkarĩha mũgũnda wa Waitiki. Nĩ tuonete ambunge a Rift Valley makĩhũranĩra andũ arĩa meheririo mũtitũ wa Mau, na thirikari ĩkamahe mbeca mathi magasettle kũndũ kũngĩ. Nĩ tuonete IDPs makĩgũrĩrwo mĩgũnda nĩ thirikari. Tũrakĩenda ambunge a Nairobi matongoretio nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Gakuya, Mwangi wa Gakuya Buda, mahũranĩre andũ a Kamaĩ, nĩ mathondeke bill ĩkũhota gũ compensate andũ a KU, Kenya, University ya Kenyatta ĩheo mbia nĩgetha ĩtigane na Kamaĩ na nĩgetha tũkorwo twĩna thayũ. Haya, merĩtwo maume rĩ? Mahetwo mĩeri 2. Mĩeri 2. Ĩĩ. Makorwo matarĩ Kamaĩ. Matarwo matarĩ Kamaĩ. Rĩu ĩyo Kwaga nĩ ũguo. ihoya ritũ. Kwaga ũguo marutũrũrwo. Kwaga ũguo rĩu ndũĩ, rĩu tũtiũĩ the consequences. Na andũ a Kamaĩ Ĩ nĩ nĩ igoti andũ a rĩrĩkũ bata. rĩratuire itua rĩu? High Court. High Court. Ĩĩ. Koguo no gũthiĩ Ndũĩ nĩ court kũrĩ of rĩu appeal. division ya mũgũnda. Koguo no gũthiĩ appeal. No gũthiĩ appeal. Na Supreme. Ĩĩ, nĩ tũhetwo thikũ 14 cia kũ appeal. No tũ nĩ tũkũ appeal twaga gũkorwo tuonete response kuma kwĩ the relevant Government departments no a Muraguri na Bwana Kinyua ũyũ PS wa office ya president maugĩte maũndũ mararema tondũ kwĩna cira. Nĩkĩo tũramera rĩu cira nĩ mũthiru. Aya. Before the 14 days lapse, Yes. nĩ meke kaũndũ nĩgetha mahote gũsettle. Atĩrĩrĩ, wa gĩcomo, Ehe. Tondũ nĩ ma tene rĩ, tene president aiguaga ũndũ ũkahana. Ĩĩ, na gũgatuĩka nĩguo nĩauga. No ndĩreyũria atĩrĩrĩ, tondũ rĩu nĩ andũ ta 50,000 me kũu rĩ, arĩa maheirwo gĩthaka nĩ andũ aigana? Hihi nĩ kũĩkaine original list, atĩ kwerirwo tondũ no no kũrĩ angĩ metumĩrĩire kũu? Andũ arĩa marĩ a mbere biũ rĩ, marĩ andũ ta 300. Arĩa maneirwo gĩthaka. Arĩa mahetwo gĩthaka nĩ Jomo. No igua Moi nake nĩ auga mongererwo nĩ ũndũ wa ciana ciao. Ona ũhoro ũcio wa kũhe ciana ciao rĩ, tondũ watongoretio nĩ warĩ hĩndĩ ya PC Maina, Cyrus Maina. Ona anake arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩo moire that project, nĩo mamĩtwarire na mbere, ti aciari ao. No anyita. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu no igua andũ nĩ makĩongerera. Nairobi ndũĩ nĩ gĩkoretwo na andũ aingĩ mũno. Ta twĩre atĩrĩrĩ, tondũ we wĩ mũtũri wa Nairobi na wanakorwo kũrĩa Nĩguo, kanjũ-inĩ, wa gĩcomo, nĩkĩ Nairobi mĩgũnda ĩmwe yagaga taitũ? Nĩkĩ ũgwĩciria nĩkĩ gĩtũmaga? Na nĩho ngwĩrire ona rĩu andũ arĩa maikaraga kũu matingĩateng'ereire, tondũ ona matũra mau mothe marigicĩirie Kamaĩ a Jua Kali yarĩ mĩgũnda ya andũ personal ya mũthũngũ, ĩkĩgũrwo nĩ andũ nao makĩendia, na mĩingĩ ona ũmũthĩ ndĩrĩ taitũ. Ona kũu Kahawa West gũtirĩ taitũ. Ĩĩ, mũgũnda akĩrĩ taitũ? Ona ũmũthĩ Na Kahawa mũndũ West ndĩrĩ na taitũ. magaka ũguo makĩte matarĩ taitũ. Gũtirĩ taitũ. Mũndũ agaka burati ĩtarĩ. Aiya. Gũtirĩ taitũ, tondũ rĩu mũgũnda ũcio wa Kahawa West naguo wendetio nĩ Kahawa Farmers, naguo ũtũraga na nĩ Kamuthi Farmers, ũtũraga na cira tondũ maugaga kwĩ indo matarĩhirwo. Nĩ gwakĩtwo sewer pod, nĩ gwakĩtwo macukuru, rĩu maugaga matiarĩhirwo. No rĩu ngwĩciria naguo cira ũcio nĩ ũrathirire, koguo rĩu ona Kahawa West nĩ ĩkũheanwo title. Ĩrarĩ programu-inĩ ĩno ĩrarĩ na president ya kũheana title Nairobi. O, cira wa Kamuthi nĩ Nĩũkũririkana ũrathirire? nĩ ũrathirire na Kahawa West. Na Kanjũ rĩu, tondũ mũgũnda wagũrĩtwo nĩ Kanjũ. Nĩ ngoria na chairman Maina. Maina. Haya, tũke rĩrĩ ũndũ wĩrĩga gwĩkĩka hau Kahũa. Nĩ hũkas mahũragwo anga? Na no gwakuire mũndũ ona hĩndĩ ĩyo, na nĩkĩo tũramaka tondũ bypass rĩ nĩ yendaga kwaramio, na andũ a Kahawa farm, andũ arĩa me Kahawa West matiregaga bara ĩthondekwo. In fact, nĩ metirwo nĩ administration, civil na DO, na makĩrwo bara ĩyo nĩ ĩraramio, na makĩheo marũa na makiuga matirĩ na thĩna. Barabara rĩrĩa ĩgoka kwaramio no tũkehera ona barabara, tondũ yũkĩte rĩu ĩkinyĩte Rwaka. Andũ acio nĩ metereire rĩrĩa rĩanjĩrĩria gwakwo mwena ũyũ no mekwehera. No rĩu harĩ andũ metagwo Farmers Choice. Farmers Choice nĩo mendaga andũ acio mehere, na ngwĩciria mathire gwa Kanjũ makĩraramika. Kanjũ ndĩaheanire notice tondũ andũ acio gũtirĩ, nĩ andũ a biacara, na gũtirĩ mũndũ ũngĩregera handũ maramenya ti permanent. Rĩu gwokire gũhũrwo ũtukũ, andũ magĩgĩũka gũthara indo ciao rĩ, ndũĩ rĩu ĩkĩhanaga nĩ riot. No anyita nĩ mũgomo. Thigari nacio cioka rĩ, itikĩrĩ riconaga, nĩ thigari itiaragia na andũ, ciũkaga nĩ andũ irenda kũingata nginya andũ matigũgĩikia mahiga. Mwanake ona aumĩte wĩra-inĩ na tuktuk aretagwo Alex, we apakire tuktuk atamenyete ũrĩa kũrathiĩ, nĩwe ũcio na rĩthathi, na rĩthathi ĩyo, tondũ nĩ ekirwo postmortem, yonekire arathirwo nĩ mũndũ warĩ na pistol, mũthigari warĩ na pistol. Ũguo arathĩirwo hakuhĩ. Koguo arathĩirwo hakuhĩ. No anyita. Handũ hanyitwo. Handũ hau hena andũ mendagia indo cia material cia gwaka, hena mũndũ wendagia itĩ. Itĩ ici gũthondeka itĩ. Koguo na hatirĩ na biacara permanent, nĩ kĩndũ barabara yakinya andũ makehera. Okay. Yes. Aya, nĩ handũ kũndũ kũu nĩ ngũkuona. Thĩna ũmwe wĩ Roysambu ngĩrwo haha, nĩ mũndũ ũramba kũnjĩra ngũcokeria ngatho nĩ ũmateithĩtie, wa gĩcomo nĩ ũnyui wa ndawa cia na njohi ci igũrũ mũno, Roysambu. Ndikana nĩ tondũ wĩ taũni. Ndũĩ rĩu nĩ taũni, no nĩ tũkwarĩria anake aitũ matige kwĩ involve na maũndũ macio, tondũ ndawa na njohi itirĩ hĩndĩ ciakaga. Depression nĩwe ĩratũma kũndũ kũu. O mwaka ũyũ nĩ tũthikĩte anake makĩria ma 10 meyũragĩte, tondũ na nĩ andũ athomu, anake me university, andũ marĩkĩtie university, ũgakora mũndũ nĩ eyũraga. Nĩ kĩndũ gĩtagwo mental health, na nĩ tũmĩarĩrĩirie ona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ndarĩ haha, no twaririe ũhoro wa mental health. Na tũgũkĩũria aciari ma take charge, take responsibility. Rumu ya mwanake waku onokorwo nĩ mũgima, tonyaga nĩgetha ũkarora ũrĩa ekaga na nĩgetha ũhote kũmũteithia, tondũ ũngĩtonya nyũmba ya mwanake kana ya mũirĩtu, nĩ ũkũmenya kana he maũndũ areka matatwaranĩte na mĩtugo itũ. He mũndũ wandĩka message arauga atĩrĩrĩ, Kamau, EU nĩ ĩtĩkagĩra no ĩkamahe rĩu kĩndũ kĩnini mũno, na nĩ harĩ na decree ya President Moi, na hĩndĩ ĩyo yarĩ mbere ya gatiba ĩno njerũ. Gatiba ĩno njerũ nĩyo ĩragiririe president kũheana mĩgũnda, nĩyo ta rĩu ona nĩho ndĩraragĩria andũ acio akamaĩ ngamera kuma 19, 2016 thirikari nĩ yahĩtũkirie, mbunge nĩ yahĩtũkirie watho ĩkiuga advance possession ndĩngĩkorwo mũgũnda-inĩ wa thirikari. Nĩyo tweciragia tũkahota cira ũyũ naguo ya advance possession, tondũ aya makĩrĩ mũgũnda-inĩ ũcio makĩria ya mĩaka 50. No anyita rĩu ĩyo yeheretio rĩ, rĩu koguo ũhoro wao ũrĩ moko-inĩ ma mbunge na thirikari. Rĩu compensation ĩno nĩ ta mbia cigana? Nĩ mwĩkĩte mathabu? No twende thirikari ĩke, tondũ rĩu nĩyo ĩngĩhota kũruta masurveyor, tondũ andũ a Kamaĩ rĩu ona tũngĩkinya, if the worst come to the worst, gũkorwo kwĩna mũndũ ũrameciria ta wa gĩcomo mbunge ĩyo rĩ, na thirikari ĩrege kũrĩha rĩ, ndũĩ andũ aya ona no tũmere twĩkĩrwo variation tũrĩhe mũgũnda ũcio. No ya kana nĩ harambĩ tũgwĩka, kana nĩ mũndũ ũkwĩrwo oro mburoti yake akĩrute 205,000. No understand. Mũkĩgũre gĩthaka rĩu. Tũgũre gĩthaka if the worst come to na the priority worst. Kĩheo atũria acio me kũu. Wa gĩcomo woiga atĩrĩrĩ, ũngĩingĩra mbunge, tondũ ũrĩ kaũndũ ũĩ, aya mekuo maremetwo atĩa, we ũkahota atĩa? Tondũ matirĩ na bata. Ta rĩu Waihenya na kuma cira ũcio ũke ũtuo rĩ, atakĩrĩ okona kũhe andũ pore. Haya. Githĩ tikĩ andũ makinyĩte handũ ha kwĩita? Githĩ ndiakwĩra he mwanake ũreitire hwaĩ nĩ kũrigwo egũthiĩ kũ, na eraga ciana ciake kũu nĩkuo kwao, na nĩ amakĩire, arecuririe nyũmba na ndaratindĩte handũ, aratigire o kanoti, ndarĩ na gwa gũthiĩ. Haya, no Kamaĩ ĩna thĩna kana nĩ Roysambu yothe ĩna thĩna wa kĩrĩa? No, by the way, thome na thome. Koguo nĩ Roysambu ward. Thome na na kũrĩa gwĩtagwo Marũrũi na garden. One ngwethaga Garden. Garden. Kũu gũtirĩ mathĩna kũu macio? Gũtirĩ mathĩna kũu. Kũu kwagaĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Magũgũ. Kũu gũtirĩ thĩna. Kũu nĩ werũ ũtarĩ. Kũu nĩ werũ ũtarĩ ngĩ. Ningĩ kũu ona ndũĩ population ti nene, tondũ mĩgũnda ĩgaĩtwo nuthu. Haya, nĩ ndĩrerwo ngũgeithia mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Wanjirũ arĩ kũrĩa Gĩthũrai 44, na akanjĩra ngwĩre nĩonaga ũrĩa ũreka. Thengi, nĩ ndageithĩka. Kĩama kĩa UDA, wĩ memba wakĩo? Nĩ niĩ coordinator, nĩ niĩ registĩte andũ arĩa othe marejistĩtwo kũu, na nĩ tũkinyĩtie 20,000 rĩu, na no tũrathiĩ na mbere kũregister andũ, na nĩ tũroria andũ meyandĩkithie UDA, tondũ kĩama gĩtuĩkaga kĩama nĩ ũndũ wa andũ. Wathire UDA nĩkĩ, wa gĩcomo? Ndathire UDA nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Mũmbunge ũrĩa twĩ nake e Jubilee, tũtingĩgĩthiĩ kũhatĩkanĩra kũu. Kerĩ, andũ arĩa rĩu niĩ ndongoragia manjĩrire tũthiĩ UDA, tondũ nĩkuo marona kũrĩ na waraganu. Gatatũ, mũndũ wĩtagwo deputy president nĩ mũndũ wa wĩra, nĩ njamba ya wĩra. Rĩrĩa arĩ minister wa education nĩwe waninire backlog, ciana citũ igĩtiga gwetagĩrĩra mĩaka 2 nĩgetha itonye university. Ũmũthĩ andũ marĩkagia kĩgeranio mweri wa 10, 11, February agathiĩ university. Koguo ciana ikaga kũ waste time. Rĩrĩa arĩ minister wa ngirigaca, nĩwe warehire ũhoro wa subsidized fertilizer. Arĩmi makĩambĩrĩria kũrĩma kilimo biashara. Githĩ ti Sister TV yanyu yaragia ũhoro wa kilimo biashara? Citizen. Atĩ mũrĩmi nĩ ararĩma gĩa kũrĩa na agatigwo na gĩa kwendia nĩgetha ahote gũthomithia kĩ ciana nĩ ũndũ wa subsidized fertilizer na kũrehe machinery duty free. Gatatũ, rĩrĩa marutire wĩra wega na mũtongoria wa bũrũri tamu ya mbere, nĩ tuonete maũndũ marĩa mokire atĩa. Koguo nĩ njamba ya wĩra na tũngĩmũnyita guoko bũrũri ũyũ nĩ ũgũkinyũkia ikinya rĩngĩ. Na gũkĩragwo tamu ya mbere gũtirĩ wĩra wĩna kũrĩa ũrĩ, wĩra warutwo tamu ya kerĩ thutha wa Ngai. Ũngĩrora wega rĩ, ndũĩ ona ũkĩrĩma nĩ ũharagĩrĩria mũgũnda. Maũndũ marĩa rĩu marathiĩ na mbere nĩ marĩa mabangĩtwo na makapuranwo na magekĩrwo tenda tamu ya mbere. Ndĩrenda ũreherwo gatubia no atĩrĩrĩ wa gĩcomo kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũrio ona harĩ mũndũ ũmwe wa kũrĩa Muga aranjĩrire rĩrĩa ngũrehe mũgeni ngamũria kĩũria gĩkĩ. Mũgeni wa UDA nĩkĩ kĩragiria Deputy President William Ruto arege coalition, arege kũnyitana na ciama iria ingĩ? Na nĩũraiguire atongoria aitũ amwe a Martha Karua wanake Kenya, Mwangi Kiunjuri wa TSP na Moses Kuria wa chama cha Kazi makiuga matikũnina ciama ciao, no Ruto ndarenda coalition. Ũngwĩciria nĩkĩ wacokia kĩu tũhũmũke? Ruto ndaregete coalition, no arauga coalition nĩ thutha wa gĩthurano nĩgetha agakĩmenya woka na kĩ, tondũ Mwangi wa Kiunjuri augaga nĩ kagui gake ga kũhĩta, githĩ ndagagĩũka na kĩrĩa kĩhĩtĩte thutha wa gĩthurano, tondũ no uge tondũ coalition ndũngĩkiuga atĩ wĩna kĩama o kĩama rĩtwa, na tondũ nĩ ciama njerũ ciothe gũtirĩ kĩna kĩngiuga nĩkĩo kĩra command itũra fulani. Ta rĩu Mwangi wa Kiunjuri ena gĩake, mũndũ ũrĩa wa gwitũ Mũrang'a Mwangi wa Iria ena gĩake. Rĩu thutha wa ithurano rĩ, tiguo magagĩikara metha-inĩ makiuge Ruto akinyia haha, okorwo nĩ ekwenda kũruta wĩra na Mwangi wa Kiunjuri rĩ, wa Kiunjuri auge ndĩna MP aigana, rĩu agĩũke metha-inĩ. But we cannot have a coalition na tũrenda kĩama kĩmwe strong. In fact niĩ ndathiĩ bunge, tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũtũmwo bunge nĩ andũ a Roysambu, nĩ ngarehe bill Kenya tũgĩe na ciama maximum 4. All developed countries itikoragwo na ciama 50, rĩu ikinyĩte 72, ikoragwo na ciama 3, ciama 4, nĩgetha tũtige kũrora kĩama na mwene kana ũrĩa wĩ harĩa mbere, tũrorage manifesto. Andũ aingĩ ona makobagia manifesto cia ciama ingĩ tondũ matirĩ even na vision kana ideas kana agenda. No arenda kĩama nĩgetha andũ makarũgama na kĩama gĩake athũkũme. No amenya kũrũgama gũtuĩka mabunge ũrĩhagio 200,000, 300,000. Ndũĩ nĩ magĩthondekaga mbia. Nĩ biacara. No tũngĩkorwo na ciama 3 kana 4 nĩguo bũrũri ũyũ ũgakũra, no ti ciama 50. Thengio wa gĩcomo kuma Roysambu, twambe tũhũmũke twacokereria nĩ ngũkũria ciũria cigana ũna, no nĩ ngwenda kũrũnga o hanini. Hena ũndũ ndona ũrarehe confusion haha. Tũtiraria ũhoro wa kamae ya kũrĩa rũgongo kũrĩmagwo. Nĩwe kamae na gũkũ rũgongo? Nĩ njũĩ kũrĩa Kiambu. Tũraria ũhoro wa kamae ya Roysambu gũkũ itũra rĩa Nairobi, na rĩtwa rĩngĩ nĩ ĩtagwo Marengeta, no yũĩkaine kamae. Na kaũndũ ngũriganĩirwo nĩ gũkwĩra Kamau, mũgũnda ũyũ ũtanambĩrĩria kũgaywo ndarĩ kansora wa itũra rĩu, na mũgũnda ũyũ nĩ ũkuĩrĩirwo. He mũndũ warathirwo wetagwo Wacera mũtumia, o tũkĩrũĩrĩra mũgũnda ũyũ, thigari cia cibũ ikĩrwo nĩ cibũ warĩ kũu wetagwo Kĩmani, rathai, makĩratha. Niĩ ona ndĩ rekondi-inĩ ndwarĩte mwĩrĩ wa Wacera Nyayo House na pickup yakwa yetagwo Eric, ngĩthiĩ ngĩtwara mwĩrĩ ngĩtiga Nyayo House. Ndethagwo nginya nĩ flying squad. Ango- Koguo rĩ, mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩhĩirwo, nĩ ũitĩirwo thakame. Rĩu ona andũ aingĩ matiũĩ ũguo, matiririkanaga. Aya, anga ndwakĩrĩka uo nawe angĩkorwo nĩ wekire ũndũ ta ũcio hĩndĩ ĩyo rĩ. Ĩ, ndũĩ rĩu angĩrathwo nĩ thigari na hĩndĩ ĩyo PC nĩwe warĩ warĩ ũrũme mũnene rĩ. Mũingĩ. Ndarĩ mwanake. Warĩ junior elder ta niĩ hana thaa ici. Mwĩroreri, nĩ tũracokereria twĩ na Kamau wa Gĩcomo kuma Roysambu. Hena mĩkora yakorwo ĩgĩtũnyita mĩgwate niĩ, Abuhi, Tarun, Niha na Aria, na marenda 10,000,000. Menya ũrĩa ũgwĩka nĩguo ũkorwo ũkĩmatũmĩra. Ndingĩhota, ndaigua ndĩ mũnogu mũno, ndingĩũmĩrĩria. Ndĩ gatagatĩ wa mũtitũ. Hatirĩ thĩna, rĩu na ithuĩ tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mũtitũ. Ndaigua. Ũkai tũthiĩ na gũkũ. Olpajeta Ridge na Nyuki, project ya Safaricom Investment Cooperative ĩrĩa ĩna demand mũno. 8 acre ũrenderio na bei ya thĩ na ya mwanya ya ciringi 289,000. Ũhoro makĩria hũra 0729 121212. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice. Thank you. Gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Twĩna Kamau wa Gĩcomo kuma kũrĩa Roysambu, nĩwe coordinator wa kĩama kĩa UDA, United Democratic Alliance. Kururĩra hau, mũndũ wĩtagwo Irũngũ wa Kogi rĩ, aikaraga Kosovo, Mathare, gũkũ Nairobi, arauga atĩrĩrĩ, Kamau, ona gũkũ gwitũ noguo, thĩna thĩna ũcio wĩ Kamae noguo wĩ Kosovo. Kosovo yaheanirwo nĩ President Moi 1999, na Kosovo kwĩna makĩria ma andũ 35,000, na thĩna ũcio ũraigua wĩ Kamae noguo president atene mathiĩ makĩheanaga indo ũrĩa mekwenda. Tondũ wakĩrĩ mũgũnda wa thirikari rĩ, na nĩ araigua gĩkaya makaya ma andũ. Rĩu nĩ aiguaga tha. Moi kwanja arĩ tha. In fact, Moi ona rĩu tũkũmĩũmicaga. Arĩ tha. Arĩ tha, tondũ Moi. Moi ona ũngĩamũkorire ndũngĩakomire ũtarĩte mũthenya ũcio. Arĩ mũtana. Moi. Ĩ, arĩ mũtana. Kĩrĩa aremetwo rĩ, Na tũkĩragwo ũrĩa andũ mahinyirwo hĩndĩ yake. Ũrĩa gwĩkaga rĩ, mũndũ angĩikara ũnene-inĩ mũno nĩ atuĩkaga dormant kana aka assume andũ arĩa angĩ ti ogĩ. Moi mĩaka yake 10 ya mbere arutĩte wĩra mwega mũno. Nĩ ũkũririkana ona nĩguo akaga gabions, nĩguo areanĩte iria na maũndũ marĩa mangĩ. No rĩu after 10 years rĩ, ambĩrĩirie gũ consolidate power, gũtwara andũ detention, gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, kuoha andũ bila sababu, tondũ rĩu nĩ aregeria kwĩ protect. Nanyita ona na nĩkĩo wonire twekĩra term limits nginya cia governors, tondũ mũndũ angĩthiĩ makĩria ma term 2, Term. mĩaka 10, ũkoragwo o exhausted ideas. Rĩu wanjagia gũ consolidate na kũhũra anything ũrona ta ĩngĩ threaten. Ũtongoria nĩ ũrĩ mĩnoga. Nĩ ũrĩ mĩnoga. Yani fatigue ĩyo. One, ndeto nĩyo. Koguo akĩenda kwĩitũrũra, akona Kamau we ũroria ciũria hau rĩ, we nĩwe tũkũgĩra. Koguo Nairobi ĩno kũndũ kũingĩ nĩ gwa kũheanwo. Nĩ gwa kũheanwo. Ũguo tũkĩmĩgũra tũkemenyera. Ĩ, no mũhaka wĩke due diligence nĩgetha wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Haya, geithia wa Gĩcomo mũno, nĩ ndamena, nĩ ndakena nĩ ũrĩa atũnyitĩrĩire Soweto. He kũndũ gwĩtagwo Soweto. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo Soweto. Ona Soweto nĩ niĩ ndambĩrĩirie upgrade, nĩ gĩcagi onakĩo. Nĩ ndambĩrĩirie upgrade nĩgetha nao maheo title nĩ kanjũ, tondũ ũcio warĩ mũgũnda wa kanjũ, yarĩ surrender ya after subdivision. He mũndũ wĩtagwo Dr Paul Kibicho nĩ arahũra ũhoro wanyu wa wheelbarrow. Arauga wheelbarrownomics is retrogressive and demeaning. Ena Tondũ right. rĩrĩ mũratwĩra ũhoro wa wacio ĩyo nĩ development ĩ kana nĩ kĩ? Mũrĩ ta andũ a UDA. Ona hatirĩ handũ njarĩtie ũhoro wa hurumbarũ right now. Nĩ kĩama kĩanyu. Nĩ kĩama gitũ, no rĩu ena right ya gũikara kũrĩa arĩ na kũrĩa arenda, tondũ that is the essence of democracy. O mũndũ akorwo na no nake, politics is about interest. Rĩu mũndũ athiaga kũrĩa ũrona maũndũ maku nĩ mareka atĩa, nĩ mararorwo. Ta rĩu andũ Arĩa me thutha wakwa kana tũratwarana nao mwena ũcio wa hurumbarũ rĩ, nĩ tondũ mena mwĩhoko atĩ Wagĩcomo angĩtuĩka mũmbunge na Ruto akorwo e president, nĩ makaririkanwo na maũndũ mao nĩ magathiĩ kĩ. Andũ a Nairobi nĩ megũtindĩka hurumbarũ wamarora wamathikĩrĩria? Othe nĩkuo marĩ. Ĩĩ, nĩkuo tũrĩ. Ĩĩ, nĩkuo tũrĩ na tũtiragũagũa. Aca. Aca. Ĩĩ, no nĩ tũrauga Uhuru arekwo arute wĩra wake na akinyie kahinda gake. Nĩ ũrona ta mũramũreka? Uhuru augire atĩrĩrĩ, president, angĩkorwo ndirahĩtia, augire campaign nĩ cia 2022. Thaa ici tũrute wĩra, na ĩngĩgakinya hĩndĩ ona no ngorwo ndĩkĩ nĩ augire ũguo. Thaa ici tũrute wĩra. Nĩkĩ gĩatũmire inyuĩ mũtiaiguire ũguo, no campaign mũkorwo nacio hakuhĩ o mũthenya? Mũrĩmi ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũthondekaga mũgũnda gũtanaura. Gĩthurano rĩu tũtirauga nĩ kĩa next year, tũrauga gĩtigarĩtie mĩeri 9. Mĩeri 9 rĩ, githĩ ti gũkĩhandĩrĩra tũra nĩ matũgũta tũreka tũcine mahuti, Nĩ matũgũta. twanjie kũcimba, tũreke riũa rĩcine igunyũ, nĩgetha tũhande. Hatakĩrĩ ihenya rĩ hau. Nĩ ũrona mũgĩtoria? Nĩ tũkĩrĩ kuo, akĩrĩ ithuĩ twĩ na andũ. Ndũrona mũcemanio tũrarĩ naguo Gĩthũrai? Ĩĩ. Na rĩu kũu nĩkuo gwitũ. Na he kanyoni kanjĩrire atĩ nĩ bara mũhingaga. Ĩĩ, no rĩu ndũĩ tũrahinga na andũ. Mũhingaga bara nĩgetha andũ maume meke atĩ? Ĩĩ, ti ngari ikoragwo kuo, nĩ andũ. Andũ tondũ matiumaga matikoragwo ngari, makoragwo me magũrũ He rĩ. mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ mũhingaga bara harĩa kĩrĩa Harĩa 45. Ĩĩ, na mũgacoka mũkaingĩra kwĩ Roysambu, atĩ nĩ bara ĩhingagwo nĩgetha andũ moneke nĩ aingĩ. Aha. Andũ matahingĩrĩirio na kĩrĩa mangĩkiuma na mathiĩ, ndũĩ akorwo me magũrũ rĩ, no nga makĩohetwo. Haya, wa Gĩcũngũ mwarĩ nĩ mũndũ ngũmenya. Ĩĩ, mũrata wakwa. Nĩ ũmũĩ, thengio. Anjĩra maũndũ mau ma Kamaĩ nĩ mwacirĩte na kĩama kĩa UDA. UDA ndĩrĩ thirikari-inĩ, na nĩkĩo ndĩrakaĩra Ĩkĩrĩ na president. andũ deputy akĩrĩ thirikari. UDA rĩ, ithuĩ na mũndũ ũrĩa ũratwĩrĩire title nĩ president, na ararĩ hau Kamaĩ na aratwĩra ona nĩwe ũgũka kũheana kĩ personally. Nĩkĩo ndĩra appeal na gĩtĩo, ndĩnyihĩtie, ngĩmwĩra rĩu cira nĩ mũthiru, nĩarĩrie obici yake, nĩarĩrie PS Mũragũri nĩgetha eke ũrĩa arendaga gwĩka. Cira weka atĩa? Wathira. Haya, na warĩ kanjũra gũkũ? Ndarĩ kanjũra mĩaka 10, na nĩ ngoretwo ndĩ chairman wa finance. Niĩ nĩ niĩ ndambĩrĩirie kambuni ya Nairobi Water, ndĩ director, first director. Structure iria ndathondekire twĩ na mũndũ wĩtagwo Kabando wa Kabando, ona ũmũthĩ nĩcio irutaga wĩra. Andũ arĩa twandĩkire, tondũ nĩ ndamekire interview, ona ũmũthĩ marĩ o kũu. Ĩĩ, thengio. Ĩka tũkũhanana. Ĩka Koguo niĩ ndĩ manager. I am a manager, have been tried and tested. Kabisa. Yes. Thuo wa Mathenge, ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge nĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩ mũrata wakwa mũno, twarĩ nake boda ciri. Na nĩ wa kĩama gĩa The New Democrats, TND, nĩwe chairman. Anjĩra Kamau Toria wa Gĩcomo. Ona nĩ arauga mwarĩ ngurubu ya Multiparty, ya kũrĩra Multiparty, na nĩ mwahũragwo mũno nĩ andũ metagwo Youth for KANU 92. Tũhũrĩtwo mũno. Ĩrĩa yatongoragio nĩ Jirongo na Ruto, na yateithĩrĩrie Moi kũnyarira bũrũri ũyũ. Nĩ ũkũririkana macio? Nĩ ndĩramaririkana, no mũndũ ndatũraga na mathĩna. Ũrĩa twekire ithuĩ, twahũrirwo tukĩgwa thĩ. Nĩ ngũririkana Njoya akĩhũrwo akauga mbuta kana, no twokĩrire na tũkĩhura rũkũngũ na tũgĩthiĩ na kĩ. Andũ mariganĩrwo. Andũ tũgĩthiĩ na mbere. Ona he kaũndũ njũragia andũ, ta rĩu andũ nĩ mararehe maũndũ nginya ma post election ĩno ya 207, rĩrĩa Ruto ararũgamĩte na Uhuru rĩ, githĩ to Ruto ũcio, githĩ towe warĩ hĩndĩ ya Youth for KANU? No rĩrĩa manyitanire na Uhuru na atigire gũtuĩka mũndũ mũru hĩndĩ ĩyo, agĩtuĩka mwega. Rĩu nĩ hĩndĩ tũraririkanio ũru wake. Haya, Zimmerman rĩ, we nĩ wa director wa mbere wa Nairobi Water. Nona harĩa kanitha-inĩ wa PCA Zimmerman na canopy hau ũguo nĩ Ndiana wahona. Ndĩramĩona. Kĩmani aroria maĩ ma kũu mekĩ mekire, na we nĩwe wakĩrĩ kwa maĩ. Niĩ ona no niĩ ndekĩrire maĩ Mirema, he mũberethi twarutire harĩa itangi-inĩ, he itangi harĩa Rwesambu, tũkĩrehe maĩ makĩongerera. volume ya maĩ marĩa maumĩte Roysambu magoka Kamiti Road. Nĩwanyita? Koguo okorwo gũtarĩ na thĩna wa kwĩna thĩna wa maĩ tondũ nĩ auga rĩ, niĩ ngiuma haha nĩ ngũhũrĩra managing director etagwo Engineer Muguna na ndĩmwĩre Zimmerman kwĩna thĩna na nĩgetha makĩhote kũrora. Aya, we nĩ ũrĩ kĩrĩa wĩna indo gũkũ Nairobi, mĩgũnda, buroti? Ĩĩ, ndingĩkĩaga ngĩthũkũmĩte kahinda kanene. Ĩni. Cia Roysambu kana? Ĩĩ, niĩ ngoragwo ndĩ wa Roysambu. Okay. Haya, kĩũria kĩu no wagĩcokia na ũrĩa ũkũrĩtie nĩ agĩa na anja. Ũtateithia andũ a Kamae matigagũthura nĩguo marauga. Niĩ nĩ ngũmateithia na mehoke Ngai makĩria na macoke mandũme mbunge nĩgetha cira ũcio tũũnine kaimana, tondũ KU ĩngĩhĩrũhwo mbeca ciao makagũre mũgũnda kũndũ kũngĩ rĩ, marĩorotaga Kamae na kara. Ndiũĩ kana nĩ niĩ itacerete Roysambu wega kana nĩ ngũgũceria. Nĩ mũndũ wĩ haha ũrahĩtia agĩtũma message tondũ arauga atĩrĩrĩ atĩ Githurai yote imewekwa cabros, Roysambu ĩkĩrĩtwo cabros gwĩkĩrwo o tiga harĩa TRM harĩ na ma potholes. Nĩguo? Aca, ndĩkĩrĩtwo ũcio ona mwĩre acere na magũrũ atige kwĩrorera barabara nene, tondũ kaburo cia Waihenya ciĩkagĩrwo mita 20 na Githurai ona ti Waihenya ũrekĩrĩte, nĩ program ya World Bank ya upgrading. Yes, koguo ĩroka through thirikari nene. Nĩguo. Warĩ kanjũra, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, warĩ director wa Nairobi Water. Yes. Hena mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ wa gĩcomo, ndũreke mwanake agĩtongoria Roysambu. Ndũĩ rĩu andũ nĩo mathuranaga, na rĩu andũ mathurana rĩ, nĩo maheanaga that chance, na mũndũ athuragwo kũringana na vision na agenda arĩa arĩ nayo. Nĩguo. Tondũ gĩtĩ kĩa ti kũheanwo kĩheanagwo, nĩ kũhũranĩrwo. Nĩguo, nĩguo. Ndenda ũrĩkie uge ũhoro na ũkĩmere kĩoneki kĩrĩa wĩna kĩo, na thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũka na gũcokia ciũria ona gũgĩikia ikaya rĩu rĩa andũ a Kamae, na twĩhoke atĩ nĩ megũgĩteithĩka. Thengio. Ngwenda gũcokera rĩngĩ njũrie mũgathe president witũ nĩ aiguĩre andũ acio tha, nĩ andũ matoĩ kũngĩ, nĩ andũ mamwendete na nĩ mamũthurire, mamũthurĩte maita matatũ kuma rĩrĩa arũgamire 2013 na 2017 maita merĩ. Nĩ ahingie kĩrĩko gĩake, nĩ amaiguĩre tha. Andũ acio matirĩ mũndũ ũngĩ mehokete o tiga Ngai na Uhuru kũringana na kĩĩranĩro gĩake. Nĩ tũgũkĩhoya Ngai, nĩ ngũria mũikari wothe wa Kamae nĩ atige, nĩ matige gũte mwĩhoko, nĩ matige kwĩyũraga ta mwanake ũcio ũreyũragire hwaĩ, mehoke Ngai na mamenye Ngai ndekũmatiganĩria ona hĩndĩ ĩno kwĩna kĩeha. Nĩguo. Thengio mũno Vincent Kamau wa Gĩcomo. Wacoka Roysambu magaithie na nĩ ngũka tũcere itũra rĩu. Nĩ ngũgũceria kũu, menye nginya nĩngũgũceria nĩ itũra rĩega na gũkorwo kwĩ thayũ mũno. Nĩguo. Mũikari wa Roysambu ũcio nĩ ngũkĩmoria mahoere Ngai, twĩna maũndũ maingĩ matũtindĩkĩte, makĩhoere Ngai mamenye atĩ njoka narua na ithiraga narua, no ithuĩ tũtũraga nao, tũnyitanagĩra nao hĩndĩ ciothe, tũtiũkaga o hĩndĩ ya campaign, rĩu tũingĩhĩte mũno. No rĩrĩa kũrarĩ na corona no wagĩcoma ũrarĩ ground, nowe ũramaroraga na irio, mask na mĩtũngi ya maĩ. Acio angĩ rĩu nĩ gũka megũka gwetha kura. Asante, thengio. Hetagwo Vincent Kamau wa Gĩcomo, coordinator wa kĩama kĩa UDA kũrĩa Roysambu, Nairobi, na nĩ acira. Ũmũthĩ ndiarehe mũndũ wa UDA, rũciũ ngarehe, rũciũ naguo nĩ rũciũ Joan nĩ akũnjĩra tũkarehe, nĩwe producer witũ. Njoroge wa Gĩthĩnji, ũka nĩgetha ũtwarithie maũndũ ma mũciĩ mwĩna mũthuri ũgwĩtwo John Mwaũra. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire no mehemehe. No mehemehe.